Mutumia wenda kwariria wa guku kirima na mutumia nyendete muno na ngamuhe giteo kiingi muno na ni ngatha ya ruriri koguo ni mutumia kwariria na giteo kiingi muno etagwo Martha Wangari wa Karua. Martha Wangari wa Karua tiga kuhana to kwa attack Rigiji. It won't sit well with you. Uthiete wega muno na kunyitana gwaku na rigathi gwa Gachagua ni gwakenirie andu. Angikoro ni uraigua rigathi gwa Gachagua ni arahitia kwita kingpin kana ithu kumwita kingpin ukaigua katharathi wega. Onawe maito wite queenpin, ona tuthire twakorwo na kingpin na queenpin. No ti queenpin ukorwo ukihura ri kingpin. Ni guthondeka ruriri twarie na mugambo umwe. Andu ni metikirire rigathi wa Gachagua, ni metikirire niwe kiongozi wao na matiamugirire gwake nyumba makimutua ni ruo ruria agereirio, ni betrayal iria agereirio, ni ruo ruria onire tondu andu ni maririkanaga ruo rwa mundu. Maitu tigana na rigathi wa Gachagua, tiga kuhurana na rigathi wa Gachagua tondu we no guthira. Na ndakwariria ndina giteo kiingi muno na no twende kuona this time round finishing power yaku haria muico haria ukirikiriria maundu 2027 ikorwo finishing power njega tondu he handu uguo thiaga uguo gathi uguo kana gatina thie wega. No ndukahutie rigathi wa Gachagua tondu ona andu makwendete. Siasa ni very emotive na siasa andu ni mendaga atongoria ao na ni mamenaga atongoria ao na gutiri undu ungika kana tungika. Uguo niguo siasa ihana na ni thayo muno maito na ni tukwendete ta ruriri.